nginya haria thaa 3 andu aingi makoretwo mafuatite tabarira ino na njira nene muno na muthenya wa Monday igakorwo igicokerwo haria muthenya na tabarira ya muthenya wa umuthi kana thiini wa githima kia muoyo kia muthenya wa umuthi kama kawaida ithu twaragiriria maundu megie miturire iria tukoragwo twinayo twaragiriria uhoro waku nigetha ukamenya maundu meri matatu muno maundu megie uhoro wa Ngai no ukamenya nginya uria ubatie we mwene guikara thiini wa muturire-ini uyu tuikaraga na umuthi kama kawaida ni tondu uria mukoragwo mukinjitia mukanjira our Bishop Michael Wanderi ni amurathimaga na ni amwakaga thiini wa tabarira ino ya githima kia muoyo. Nyonete comment nyingi muno kuma kuru na kuru makanjira Martin wa Janet riria waturehera our Bishop Michael Wanderi ni tuigua wega muno ite citu tugucagia uguo tukongerera volume tugagithikiriria uria Bishop egutwira na muthenya wa umuthi gagikunyita ugeni ni tondu twina tabarira njega muno na uhoro turawaria nigua uyu tikiui kana ni ui marigithathi kana irigithathi ni igeragira ruo runene muno kana mathina maingi muno irigithathi kana mwana waku wa mbere kana mwana uria waciarirwo wa mbere kana first born uria warikirie guciarwo wa mbere mwana ucio hari maundu ageragira na hihi maundu mau ageragira ni ageragira maundu mega ona ni ageragira maundu moru riu ni kuria tumenye uhoro wa maundu moru ni tondu ni kuri maundu moru wiguaga mwana wa mbere aciarwo he maundu agereire na maundu mau ni makoretwo mamuthumburite nginya thaa ici na ndari emenya we wi hau uguo wi irigithathi waciarirwo wi wa mbere kwanyu kana wi hau uguo wi muciari ni waciarire mwana waku wa mbere nduikare hau ni tondu umuthi tukorwo tukiari uhoro wa irigithathi kana marigithathi uria mabatie kurorwo thiini wa muturire-ini tuikaraga na thiini wa thi cia kiroho na nikio ndina our Bishop Michael Wanderi mwathani Jesu arogocwo kuma kwirigana andu ani makenagio muno niwe Bishop asante na ningenaga muno ona riria wagena kahinda ga kuonekana niguo uhoro wa guka haha thiini wa tabarira ino ukamahe ciugo iria Ngai akoragwo akuhete thiini waku ona riria ngwitaga muthenya wa tabarira ya kigoco live ugoka ukaria ciugo iria Ngai witu akoragwo akuhete niguo undu ucio ndigukuaga oro uguo ni nyonaga ni gitio kinene asante karibu sana ndakena muno ngukigeithia mwiroreri witu Ngai atuike wa gukurathima amina ona ni kwirutira go tune in na kwirorera na guthikiriria uhoro uria tukwaria muthenya wa umuthi yes Martin Ngai akurathime muno amen ona ni kunjitikiria ngiuke tuhote guthathaura maundu maiganona na kwaria kaundu karikiire hanini iguru wa andu aria makoragwo nio mahingurire nda mari a mbere na nio tugitaga marigithathi aria maciaragwo mari a muico ri tio tugitaga ihinganda acio nio makihingire nda na wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho muno ona ni undu waku thank you tondu Ngai ni ikuhete ciugo iratuma andu maigue ona magakika muno na family nyingi igacokanira ona wakora andu aingi ni manjia kurathimwo na Ngai akurathime muno umuthi no twarie kaundu kau agweta kau auga uhoro wa andu megi marigithathi yes guciarwo mundu ari wa mbere ti undu wa kawaida tondu undu uria ni undu ukoragwo ri wa kirathimo na ni kirathimo kinene muno kuma kwi Ngai na nikio Ngai augite kuma haria kiambiriria ati marigithathi mothe ni make Ngai ni ambite kwinyitira na ni anyitagira kaundu gothe ka mbere nikio wigua maundu ati kaundu gothe ka mbere gakoragwo wega Ngai ona mundu angiandikwo riu na to marigithathi ona mundu angiandikwo wira kamucara ka mbere gatikoragwo wega ati gega Ngai getagwo fast fruit au ni mwakeigua getagwo fast fruit tondu to ndarigwo igwa Ngai akiuga all fast fruits first born ucio aria maciaritwo maria mbere maciaro ma mugunda waku mema mbere abohiukie na banga maria meka ati maciarwo mema mbere matware kigongona-ini kawira gaku kaundu karia weka ka mbere hingwire urahingurire tengeria kigongona-ini riu Ngai ni anyitire kindu giothe gitagwo irigithathi marigithathi mothe na irigithathi rikoragwo na ruo tondu na gikeno kinene ungigathikiriria kuigua mundu akiuga ona ria tuthiaga gwikwo introduction micii uigua muthe akiringithia kamuti akiuga na riu nirio irigithathi riakwa tondu niguo hinya wake wa mbere uguo niguo hinya wake wa mbere
riu ni aiguaga hari na a lot of value attached hari mundu uria witagwo irigithathi nake oro uguo ri noguo Ngai angiuga kaundu ni ekeoera ri ngoma noguo arehaga mbara nyingi noguo ukoraga marigithathi maingi ni mahurwo marigithathi maingi ni mathira tariu na no nyende tukioe Bible tondu riu ithue tukiri andu a Ngai na gutire family yothe twiroreire ikiri ya shaitani ithue tukoragwo turi andu a Ngai no ni tungirora tuone Bible family ya mbere yetagwo ya Adamu na Hawa magi haria thiini wa ibuku ria kiambiriria 4 kiambiriria murango wa 4 kwanjiriria kamwari ga mbere Adamu agikoma na mutumia makigia kihi gitagwo Kaini agikoma na mutumia wake ringi akigia kingi gitagwo Avili riu kirigithathi no ni Kaini na kiugo kia Ngai akiuga magigikorwo wega no ria makinyire handu ha gwitwara guthi kigongona-ini igongona rimwe ria ni rietikirikire rio riongirikiregwo ria first born ri Kaini rikiregwo ritiokire wega rikiregwo na ti ati ni undu munene Ngai kurega igongona ria mundu anarega magongona mandu ti ati ni undu ati munene mundu endagwo waregerwo muthi ri ti kuga ni waregerwo rucio thi wibange ucoke no riu ni atiriri ria Kaini ni riaregwo ria Avili ni rietikirika kumania hau ri hakiingira kindu gitagwo tumarakara tugithi tutwikite bitterness tukiingira marakara tugithi tutwikite bitterness na ni horo na muragani wa mbere thiini wa thi ari irigithathi riu roho ucio waingirire uguo muragani wa mbere thiini wa thi ari irigithathi tondu Kaini niwe wa mbere kuragana na ndanoragana ni tondu wa kindu kingi oragana ni tondu niona ni aga gwitikirika na hari kindu tu ingienda kwariria ciari muno irigithathi ria kuona ringikorwo ritithomete irigithathi ria kuona ringikorwo ritirarehe tubeca mucii ndugetikire ringirwo ni kanyamu getagwo low esteem kana ringirwo ni kaundu ga kuhana ta rejection ati ta murenda kundega ta kuonaga ta itabataire ati mugika kamucemanio ka mucio introduction ni murenda kwanjiriria na uria wina tubeca mukaga kumwika ati no amunine inyuothe tondu ni marigithathi maingi ni tondu wa kugerera maundu maritu ri ugakoraga thiini wa family matiraiyukio ndumire gikuyu kiria gigitu matiraiyukio wega tondu riri ti urarehera mami kindu ti uragurira awakaratu kana baba karatu riu ukonaga irigithathi riu ni rirona tariri ta murari huthia na neo ni undu munene ni undu mwenyonete thiini wa family nyingi andu merore muno uyu waciarirwo wa mbere ona angikorwo atari kindu ni murathime tutigakirekererie mahurwo ni ngoma marigithathi maitu na ithuĩ tumahure ati to ndari kindu na kionaga marigithathi maingi wa Janet to ni igua ni aingirwo ni ka rejection na ka low esteem kuona onio ta tarifata au kona ni acoka thi hanini uguo ta tarifata ari nikio wonaga ingi ni mekuingira tu maundu-ini turitu kona ni kanjia kabangi handu kona ni anjia gutengera na kunyua gacohi tondu ni arona ari ni muratugiria uyu wa keri na kana na gatano ri tondu mena tu indori ni muramatugiria muno kumukira kai urona kai ngurie kai hari ari katari macoka muciri mauma kigongona-ini macoka muciri Avili tigo gitungwo na ngemi na ndui na nyamu ici ingi ni tondu riu ni muma kigongona-ini na Avili Ngai ni agwitikira mundu wagia thina haria kigongona-ini ni mundu witagwo Kaini riu mundu ucio akigua ni amwamuco ni acoka thi uyu mwamutunga na nyimbo na ngemi ni tondu ni etikirika no nie mwathinekania hau tondu nake Ngai ni andega na inyuĩ ni murona mutinahe handu riu Ngai ni aroneka hari ari arega ki ti actually ona ti arega ndanarega Kaini arega igongona riake Ngai ndarega mundu ni kiria wina kio regaga kiria wina kio ni aregaga no ndaregaga mundu ni hinya muno igwe ati Ngai ni araregire ng'ania hapana arega kiria kiu wina kio ni kiugaga ndirenda tuhuciane na maundu macio no hari undu ungi ungithondeka uke wegega Ngai agwitikire riu uguo niguo Kaini aimirwo riu akirakara uru muno akirakara nginya Ngai matu-ini akiona mundu ni arakara tondu andu aya uria mainira Avili ri matinainira Kaini to marauga haria Kaini ndanetikirika Kaini arakara riu ona Ngai ukakio Ngai amuririe karike Kaini wa kirakara
na weka wega indu gugitikirika ungithi wibange uke wega ni ugwitikirika hatire no horo ungi kaini nona ndacokirie na mathuguta make agithi ndagika ingi maraigua ni oragire Abiri ni amuringire ya muraga to uragitugiria atia mbere yakwa na nie ni irigithathi we uraciarirwo haha ukionga no ndirakwirorera no to riu ni wajia kurehwo uguo ni family uguo ni wajia kwambarario ni amami baba ni majia gukuona wi wa bata gukira ni ndaciarirwo mbere yaku haria kaugi ni gakubatarana muno tondu irigithathi riramba gwika mathabu ma gukorwo ona we urathimitwo menye ni ugereire ng'ong'o-ini wakwa ni ugereire ng'ong'o-ini wakwa ni ugereire haha ciero-ini ciakwa ni ndirakureririo no ko ni urathimitwo ni nguthambitie eni no waneneha wagia makari no waneneha wagia ngari wagia mavuroti wagia tubeca wagia indo riu ndurahe gitio na nie ni irigithathi ona family ndirahe gitio ona family ri mwatua gwika tunyamu tu twitagwo family get together murauga nake uyu ni akoragwe witu ni arugame ona mutira mutambura ni waciarirwo kwanyu we wa mbere riu no nginya kugie thina nikio rona marigithathi maingi ni kwageire gathina na to uguo mundu ugwitwo ta tume hau ni twaigua horo wa ikuo nyingi ukoraga hau na nikio ukoraga marigithathi maingi ni tondu wa gathina kau micii menjera mane waingi ni ukora irigithathi njera yurio niki ni muthe athire kundeherera hau we ni ngimuringa ikofi ngimunya magegoto ni uri maranyarara hau makoya my brother uria munini maranyarara hau makoya uyu uria munini hau matindua ni ta de mundu suicide cases iria nyingi ni cia first born ona ndigu guku mucii ndiretikirika hagathii ona ndagacoka kwao agathie ona to ngindirahoyagira handu aranjirire mutungatiri thika ndirari anjirire mutungatiri nie njitikiria njari yetu ngimwira aria akinjira nie nduramu muturire ta wa ngui ndie ndaigua mundu aritio kuma ria ndaciarirwo ndie ndaigua mundu augite na kanua gake nduraga muturire wa ngui tondu andu aitu mebia na nginya aciari mebia no nie ni mandegire nginya riu ciana ciakwa nginya na irigithathi riakwa uria ni ndagereire thina noguo nario riragerera thina riu akaigua ni mundu ni akinyite muico nikio koraga aingi nio mara commit suicide aingi marigithathi maingi nio menjera na no ngithakira irigithathi guku Nairobi ri riri frustrated kuria mucii ni andu ao nawe uke ukurithakira guku ni rigukuonia thina ndeto eri hau ruo rwa marigithathi na no nginya tu understand waigua mundu agikwira gwitu ni nie first born murore na ritho ringi ritari ria kumunyarara onoko ndari kindu onokoro ndari kindu kana ndathomire ucio niwe wa muhinguriire nda kwanyu muciaritwo muri igana irigithathi riu rianyu nirio riahingurire nda nona ukere kundu kungi uiguaga irigithathi ni koragwo na hinya wa guthukia nda ati kuma hau ria ciaro gutiri mundu ungi ugaciarwo muke mumunyarare igatiga ria thukio kaigua mundu akiuga ndagia mwana uyu ri ni ndaremirwo ni gukagia mwana ungi no ndaramenya irigithathi riri nda ni ria menyire ni mugari nyarara rigitiga ria thukia na ku igathukia nda kaigua mundu aikora ndagerie kugia mwana ungi ngiremwo ni irigithathi ria tigire rieni to ni ndaramenya ni mukari nyarara kawa ungimenya guku ungimenya ati ni ukanyararwo ri ni andu aria magoka ri maguitagiririe mai maragio ria mekwenda wi hau ri irigithathi ratigari na ni mwana tondu ni roho mundu ni roho ni oi na ni amenyaga na ni gionire nginya riri gionire nginya ithakari na ndari na imwana igiri na gutuikaga na cianjiririe bara cienda imwana icio cieri mundu witagwo Esau na mundu witagwo Jakubu cianjiririe haro cienda ona na cienda nio cianjiririe kugucania ndunguma mbere yakwa ndunguma mbere nginya kimwe gikiuma kinyitite karia kangi kuguru gugucie na ndunguma mbere yakwa niguo nginya ugituika uria wauma mbere ohuo karigi kumenyekage my god tondu ni anyitire uria ungi ni amugucia haro iria ida tondu ndarenda amukire tondu ndarenda amukire no na maciarwo bara yagithire na mbere
tondu maciarwo ri mundu wetagwo Esau ri ariwe waumire mbere uguo kiongo ari wauma mbere munyite kaguru ri ni Jakubu ri kai Jakubu atamutunyire urigithathi wake na mutunya urigithathi wake tondu riri ma first born ni meetheri ndirakwira nima ni hinya wone taru Esau ri first born ri ari mundu wa kuhita athi akuhita na no ikuhita ti muthako ni gutinda githaka uguo agoka karora ithe agathinja nyamu icio cia githaka thwariga athinja gathoreka gathufu muthe ni ndathondeka kanyama muthe agokira akaria nginyona riria endire kumurathima Jakubu amwirire thie kuria uhite I mean thie kuria mundu wetagwo ithaka thie kuria uhite to riu ni ngurire uke uthondekere thufu to ria uthondekagira thufu uria uthondekagira wa nyama ri uke uthondekere ha udehere ha ngurathime agiko athie kuria akiaga na agicoka agikora uyu ri wetagwo Jakubu ri ni mahenanirie na nyina na ni marugeire ithe na kirathimo ni githire Esau ekirigithathi ri eko akuraga na niki augire baba ndunatigia na kirathimo na kimwe ndunatigia kirathimo na kimwe mundu uyu anyanjirie twinda ndunatigia kirathimo ona kimwe aigua gutikire kindu riu ngitigitie na riu kuroneka iguru riaku ni rikuma na to ndekararia ithe arekirie ithe arikie kwaria agikora Jakubu na nyina akimwira wibange to no ngukuraga wibange to niguo Bible yandikitwo wibange to no ngukuraga rugamira hau bishop thank you ruo rwa marigithathi na ruo turaririria muthenya wa umuthi na our bishop Michael Wanderi twambe tuthi haria buriki nayo thina bena gutwariria na message kule guothe na tafarira ino iragwa katia ni jitagwo Martin wa Janet tukiaririria horo wa ruo ruria marigithathi mageragera. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩ amu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na muthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwainĩ. Kigoco live bar nĩtũmũgoce ta Daudi nginya ciohoke. Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Kampuni ya Pwani Oils na Kameme FM na Kameme TV ni makuharĩrĩirie monanio ma Sawa Farmers Field Day harĩa Gĩthũngũri Stadium tarĩki 19 September. Arĩmi othe a ng'ombe ciria ona arĩa mangĩenda kwambĩrĩria ũrĩmi wa ng'ombe ciria nĩ anyiti ũgeni magoka mone mĩtaratara mĩega ya kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Oho nĩ mũkeyonera njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft, ng'ombe yaku ĩkagitĩrwo mĩrimũ na ndĩngĩhitha iria. Nĩ mũkeyumĩria inyuothe Gĩthũngũri Stadium tarĩki 19 mweri ũyũ. Hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu. Reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie Rewards. Ũrabatara o kũ-download app ya Stahili, weke survey o nini, ũheo data. More internet, more life.
gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia a indo mwanya mwanya matuka-ini na athondeki a indo gutigirira uu ati wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app umuthi wikire special code Kameme TV na hau utugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Agati mucio acio magikwira gwitu ni turagagirwo marigithathi me manini matanini ta mweri kana mieri ita o makionga kaigwa ni arakuire no ngi ukaigwa ni kaheho aguci no hatiri heho ni uria kwiragwo tondu gikuo giothe no nginya gikorwo na cause no umane ati ni kuragirwo maninagirwo marigithathi mao riu ukoraga kwi family icio then goke family icio twakiaria uhoro wacio ati irigithathi ni inyarare tareke tucoke ari hanini Esau ri augire wanjiriirie na ni haro twida ukiuma unyitete gathungwa riu no adunya kirathimo Esau akimwira no nginya ati nginya ithe akua ithaka augire reke ndikie mathiko ma muthe niguo Esau amwirire reke ndikie mathiko ma muthe Chuke tuonane ni tuonane no ngukuraga nyina kera mwana ke atiriri we ona ndugeterere guthikanwo ura agithio kwa Labani aikarire miaka kindu 30 matari mona no guona maitho nikio haka undu kaura uga family uigwa ni kwagire na githina ni kwagire no wageria kurora nio manyararire faria firstborn Jesus firstborn ndabataire kuhuthio o togu auga kanena mbia kana ki tondu aingi ona nio wonaga makirega kuhikania tariu Esau amenya ni aramena nguo guku mucio nake ri amenyire nani ni ngumuthigitha agithie kundu na kuu kuri andu a Ishmaeli mari oru muno andu a Ishmaeli ti muthako mari bara agihikia iretu aya eri akihikia iretu aya eri agioga akimarehera ithe na nyina agimera ni watumia yako ndiakwira magire ithaka na nyina magire aciari ginya muntu nyina wa Esau akinyita uguo kiongo akiuga Jakubu ahikania kuri andu aya ni no nguire ni ndaimirwo thayo guku no na irigithathi riramunyarira mucii niki to ni mwari ageire kiria gitio kiario nikamenya to ndiringa mutheri ndiringa mutheri ngumuhikiria mutumia gukwa gumunyarira na nio Esau athiria kuria kwa Ishmaeli akiikia Judethi na akiikia Mathamu ungi wetagwa Gamarha akimurehea mathigitha nyina na ithe hau nyumba nginya nyina akeo moko iguru akiuga mwahika ndareherwa atumia angi guku amwena ucio no nguire ngwenda gukua nyume thino no menye ithaka makiri andu arathime marigithathi maitu ni mekwendwo marorwo muno makaheo gitio kiria kiagiriire onoko matiri kindu aya nio matuhingurire nda marigithathi maingi tariu ngirora mundu witagwo Jakubu onake ora na ku aciarire kimwana getagwo Rubeni aria Genesis 49 na ni undu wake akiwira ukai riu ni ngurire onake to gutiri mundu utakuraga ukai riu ni ngurire ni Jakubu retana ndimurathime inyuothe anjiriirie na Rubeni kamuhari ga gatatu na kana akiuga we Rubeni we niwe irigithathi riakwa no ataire ukorwo kionania hinya wakwa na uge wakwa no theremu wakwa no kuma umuthi maundu macio ndugakorwo namo kuma umuthi maundu macio ndugakorwo namo ni tondu ni woire muiretu uria ndirahikitie Jakubu ekire uguo ari ukuru-ini ri akihikia kairetu kanini kari karia muriu na ni uru muno muri akiona nake ri mutheni ararehire ngaro guku ni arehe kairetu kanini Rubeni ri kari karia kwa Rubeni kuona kairetu ni kari karia ke agikoma nako na ni ithe uguthiete nako riu mahetia ni remwe no God is a just God Ngai ti uguo ithuĩ twiciragia ati riu thuria ukiuga Rubeni ni arakomire na muiretu ni arakomire na
na kiria mwari wako mutumia wakwa na mutumia wakwa nona ke Ruben ri anarona kona mutheka yarathukire haki niki giki muthe wakire muiretu warikari akwa niwe uroka gutwira mami ya asa na ni first born ni ara reason kihige kuru no ta ithe kira reason niguo kake ko gitiwa guo kihige kuru ri no ta ithe kira ki reason ni kona ati baba ni urahitiria we na ni tukunyarira Ruben ri agikoma na muiretu riu nake gugituika toni agikurire mundu wetagwo Jakubu ri agita Ruben akimwira toni wakomire oriri wakwa we ugutura ururaga ukorwo uri very unstable ndukahota kwiyakira nyumba ni anina irigithathi na marigithathi ni marumitwo ni aciari ni makarumwo ukona tondu ni erirwo atiriri thi undehere kindu na ni agire